bema makarigwo ni atia megwika ni ona mundu akarigwo atiriri wino ni anako no nikio turenda twariririo horo cio tuone kana twahonia mioyo iri tatu andu makigena gikeno na no nyende twarie iguru ria kuohanira na turie no wagirire kuoherwo na kuohanira niki kuohanira ni kuga he mundu uhititie eitha kahitiria we mwene kana kahitiria mundu uri ungi na mundu ucio ni arendwo undu ucio unine nigetha hote guthi na mbere nigo na no nyambirire na kuga atiriri kwaga kuohanira gutumaga mundu akue kindu thiini wake urito utakumuteithia na urito ucio ugakorerera uratuma mundu ucio aremwo ni kuruta wira wega koguo kuohanira kwina bata kuri andu eria kuoherwo wa mbere ni mundu we mwene tondu ungiaga kwiyohera ndikana ni uri weciria ni kigitumaga andu mauge ni ekwiyuraga uri ungi ukona ni anyuire njohi muno abuse of alcohol uri ungi ugakora mucii gwake ni ndari na gikeno na maundu mangi ta macio maundu macio maumanaga na nginya kuria eating disorder kona mundu ni araria muno kana ni aremire ni kuria maundu macio maumanaga na kwaga kuohanira ugakora mundu ni akuwete undu muno na ringi we mwene ri ti mundu ungi umuhitiirie ni we wihitiirie kwa muhiano ri no ukorerere mundu hindi imwe ni wamikire mistake ukiaga gwika undu uria weciragia ni ugwika so na ukihitia ukigwa mutego-ini kana ugite mbeca undu ucio ukiukua na uritu muno uu ati hindi ciothe ri uikaraga ukiririkanaga nginya ukona riu mundu ucio no kuingira uhoro wa kunyua no kunyua hindi ciothe so mundu wa mbere wa kuoherwo ni mundu we mwene no nginya tuthome iguru ria kwiyohera ithue enyewe tondu ni turimikaga mistake haha na haria hangi mundu wa kere wa kuoherwo ni mundu ugwitwo mundu wa family andu aria mwena o family-ini tariu uguo ri ndungikorwo mwina baba wanyu mamu wanyu na aria nyukwa na aria maitu uguo othe me hau na muture miaka mirongo mutari mwahitania no urikora hihi uyu ni ta endetwo muno uyu ni ta kurathio na so ungikorerera ati hena undu ta ucio ri wagiriire kumenya number 1 andu aya no nginya ndimohere nigetha tuikaranie na thayu koguo kuohanira to kwiyohera to kwiyohera we mwene ni urabatara kuohera andu a family andu no murihingicana na andu a gatatu ni arata na andu aria murarutithania wira andu acio othe no nginya tugie na undu wa kumohera na undu ucio ungi waria ri no nyende kwaria na 2 dimensions ya maandiko na tadi counselor wa mbere njarie uhoro wa maandiko mathayo 6:12 nginya 14 ri jesu akiaria akiuga atiriri ungikorwo ndukuohera andu aria angi onawe we mwene ndungioherwo mehia maku ino ya andu matiri mamenya kuhonoka niki ni ukuigua mundu akiuga ni muhonoki no ndoi kuhonoka niki kuhonoka in the real sense ni kuga ni woherwo mehia maku we mwehia no ni woherwo uguo ni kuga atiriri angikorwo mundu ni arauga ni muhonoki ni agiriire kwamba kumenya number 1 ni kuohero ndoheirwo mehia makwa koguo nake no nginya ohanire mehia koguo ni ndacemania na mundu ukuhitiria na ni automatically no nginya ndimurekere no nginya murekere umenye atiriri mundu uyu ri o ta uria na niĩ ndehirie ngirekerwo ri uguo noguo no nginyagia na niĩ njike atia ndimurekere number 2 no nyende kurehe dimension ya counselor ungioya taru leke heane muhiano na ihua riri ithaka twina rio haha ihua riri urona ithaka uguo ri and ihua riri ti iritu no uri nyite uguo ithaa rimwe mathaa meri ona muthenya mugima no uhoro wa ma ni atiriri ihua riri ungiri kuo umuthi utembe kuma haha wikuruke taoni kianda wambate ucere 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 no nginya uri igua ruo kiara-ini giaku kana guoko wiigue ni guikarire wina koritu no ukiambiriria kurikua ti iritu no the more urarikua ni kanyamu kahuthu no ni uriigua ni karatuika murigo uguo niguo forgiveness ihana tumahitia tungi tunini no ihinda riria urarutukua ri nirio rinditamainaga uritu wamo
kana watuo. So no kore tumahitia nitunini tuige no watu kuwa ihinda inene ri tugatuika kimurigo. E kana wa kihetirio muthi ukaiga wahetirio rucio ukaiga mwaka mugima o muthenya o muthenya by the way na atumia nio makumagumiirwo muno ni uhoro ucio tondu atumia jiguaga ati mutumia akirago gweto muthi he mutumia ukuririkania muthuri wake uhoro wa ciruki ya gitungu maguru kia na haru one one makirete ugo bado atene kuria marari aranji amire no ive akiona ta gwithayo hindi yo ndo kredi ni ni wahitirie muno tari kana cirukire kiana rugongo I miaketa tumihituku kana ona 10 kana ona 10 ona reke ngwire he muthuri umwe tuguthie guteithurana ndakurire ni jaragiria kaposa muthuri na tumia tuguthi guteithurana muthuri na mutumia tukaria na tukaria oriri twaritia ri mutumia kaira muthuri atiriri ni uhitirie muno ni undu wondu muna nake akamwira o niguo jetereroro hau akeingira na hau theinie ithu tukiamba tukimaka tugeciria ekwa kuma na banga muthuri no aumire na kafuku koguo ona utiega muno athuri aumire na kafuku akiajia akihumburia feji ya mbere akiuga 1989 nire mweri nyanya atalire mauru ma mutumia ucio riu muiso wa horo tukimuria atiriri riu were ma utuiri ukuwite kuma miaka iyo akiuga nduire njetereire muthenya uriku uyu wa muthi mundu ucio urikoragira mena haro etarathira tondu ni araririkana na niho ngwendaga twarie undu wa keri ni ati a mundu agireire kana process ya kuohanira ri ni iriku njira kana mutaratara wa kuohanira wa mbere no nginya mundu ahitirio etikire kana wahitirio kana wahitia witikire nie ndahitirio na nie ni hitirie mundu uri ungi no nginyagia mundu abetikire mehia make ungiaga gwitikira mahitia maku hindi ciothe ukoragirira we ni uraku wondu na njira iria nditumakiria undu wa keri no nginyagia mundu akorwo agitua itua ria ati maundu mau ndikamacokera niguo ni ndakuohera andu ni maugaga atiriri forgive and forget no he undu umwe ingienda kwira andu ni wega ku forgive na ku forget no ni wega kuririkana lesson iria wathoma no ndukaririkane rihia riria wekwo ni mundu tutanathiä na mbere pasta mathu he mundu ranjira atiriri my father tried to defile me not once but so many times when I was 9 and when I was 14 this made me to hate all men and I want to move on please help me kisio ni mundu urabatara uteithio wa tharura tondu agitariria o ni undu ni njuo muturite muno magikoro ni mundu mugima ndagikeno mundu ukihota kwirorera njata na kandika ndumiriri ni mundu urabatara uteithio wa naihenya hihi giko ta giki ri process ya kuohera muciari ri ikoragwo ihana ati tondu kaingi hindi ria twahitirio ni muciari mundu ni onaga ucio ni ota kwagirio ni kuhitiria ndingi akoro ni kiundu ta giki ta wiciria ri baba wanyu agiciria kuku defile kana hihi gukunyita kia hinya itua ria kumwohera ri mundu angirirutia ha nä wega må no nä mwä roreri wa njata nä kä ria kä u å ndå wa mbere ingienda kuga rä rä a å tohanä ire we å koragwo wä njera yaku we mwene wä ikä te koguo hä ndä ä rä a enda gwä ka gä ko kä u rä ona ngä ti kwenda tu nä akoragwo adibairä two nä ithe ona rä ngä andå ao cousins brothers na maå ndå ta macio no hä ndä ä rä a warega kå mohera we nä wokuä te å ndå å cio no å korerere oo rä ona nä ta mariganä irwo å ndå å rä a wä bata må no rä nä kwamba gwä tä kä ra å ndå å cio warä ho warä kia gwä tä kä ra å ndå å cio warä ho rä ningä wä tä kä re å ndå å cio ndwarä mwega å coke å thiä step number two no nginya å approach må ndå å cio mwä rä atä rä rä niä nä wahä tä irie na å ndå må na na å ndå å cio nä ndå ire ndä å kuä te no kuma må thä rä nä ndä renda gå kuohera rä hia rä u rä aku na ndikå kuga rä ngä rä u taru å cio mwä roreri wa njata å ratå ria kä å ria kä u rä angä korwo ndekuohanä ra ekwä yima opportunity ya kå gä a må ciä wake na kå gä a ciana ciake tondå ekå mena arå me othe no kaä ti othe mahana å guo ä kwä angä tobauti so å ndå å rä a å ngä må teithia nä ambe akore ithe okorwo eho amwä re å ndå å yå ndwathire wega no niä nä ndakå rekera
nigetha ohorithio ria no makeria muno ri ohorithio we mwene tondu we niwe unyitetwo migwate ni undu uriko ni undu ucio ndeketho utiki iria kingi my husband started a business with another woman even they registered and later I came across love messages and even some abusing me I started praying now the business is not doing well as a result my husband is sick I'm unable to pray for him or leave that work advise me how to pray because I feel cheated pray for me kiu ni kimwe ke jike kiginegetho cokaniria ndamugeithia pastor ni ngwenda uhoere igururia muthuri wakwa ni tondu ni umite nyumba agathi kwa muhiki ngushano tunyitidani icio ciere good odo abere niyo gwesiria maundu maya makuhanira ni undu munene ona ngai atuhe kahinda hindi wengere no tugathi na mbere naguo no aya maroria kiuria kiu ri wa mbere jugio rĩngĩ waremwo nĩ kuohera mũndũ we nĩwe watigwo njera mũndũ ũcio rĩngĩ ona areka maũndũ macio na gĩkeno akĩrũgarũgaga agĩthiaga kũrĩa arathiĩ koguo no nginya wambe we mwene wambe wĩohore na kũmũrekera na tarĩu ũcio ũroria ũhoro wa kũmũhoera rĩ no nyende kũmwĩra ũndũ ũmwe mahoya marutaga wĩra wa magegania mũno makĩria no ngĩcoka harĩa twanjirie wĩrore no wone atĩrĩrĩ we mwene wambire ũkĩoherwo mehia onake ndarĩ hĩndĩ agĩte gũkora rĩngĩ agwĩte haha na harĩa angĩ no gũkora nĩ ekĩte tũmaũndũ na akarekerwo so o ũguo noguo nake agĩrĩire gwĩka a extend gũtirĩ rĩhia rĩtangĩohanĩrwo ona rĩnene atĩa na acere andũ amwe mahotagwo nĩ kuona nĩ wamohera ũndũ mũnene wamohera ũndũ mũnene makarigwo atĩrĩrĩ kawĩ na ngoro nene atĩa makanjia kũdisaya kũgarũrũka koguo ona mũthuri angĩ misbehave ũguo rĩ no wega gũbuata channel ingĩ nĩ wega gũthiĩ gwĩ counselor mwaranĩrie nake no nĩ wega ũkorwo na ngoro yaku ĩrĩ kũmuohera tondũ nĩ ũmwendete kana hihi nĩ ũrona atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũthuri wakwa ndingĩenda ona tũtigane tarĩu ona arauga nĩ mũrwaru na tarĩu we mũrwaru rĩ nĩ aramũbatara na kũrwara gũkũ nĩ kũra affect mũtumia ũyũ ĩni nĩ waigua nĩ aratuĩka affected koguo nĩ amwendete ũguo rĩ ũndũ ũrĩa wĩho nĩ korwo agĩa na ngoro eringĩrĩria ti ũndũ ũkaga by the way kuohanĩra ti ũndũ ũkaga atĩ raithi atĩ ũkaigua kĩũndũ gĩokoro rĩmwe ũguo gĩkagwa ngoro nĩ ũndũ no nginya purpose no nginya ũtue itua rĩa kũwĩka na rĩmwe matua macio makoragwo mena ruo tondũ ũrendwo wohere mũndũ ũramenya wega ũyũ agĩrĩire kũnyonia wendo no ndarekaguo so matua mangĩ nĩ maritũ ta mau no nginyagia mwĩroreri wa njata ũmatue nĩgetha ũrehe thayũ tondũ ũguo noyo njĩra ĩrĩa njega thengiũ mũno he ndũmĩrĩri ndĩranyita haha cia andũ makiuga tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra ya cangarara andũ no marathiĩ na mbere na kwara raini ndaihu mũno andũ arĩa maracereirwo nĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ũikia wa kura ũrakorwo ũgĩkinya mũthia na ngona mathaa maitũ nĩ matũita tondũ nĩ thaa thita na ndagĩka 45 na nĩ ngwenda tũrĩkĩrĩrie kana tũtirihe nĩgetha o hau twamatigĩra rĩ nĩho tũkamoerera Tuesday tondũ tũngĩrĩkia rĩ ona no kũrĩkia mangĩrĩkia na ithuĩ nĩ wega tũkinyie hau nĩgetha mũthenya wa Tuesday tũkoerera ciũria ici cianyu ciothe mũtigĩtie nĩ ngũkorwo ngĩoya nĩgetha Tuesday yũkĩte Pastor Mathew akinya gũkũ thĩiniĩ wa mũtambo wa Jesus TV nĩ akambĩrĩra gũcokia ciũria tũtanamba kũingĩra thĩiniĩ wa ndereti nĩ ngatho mũno Pastor Mathew nĩguo watũtwarithia ngwenda uge ũhoro no twĩre hihi mũndũ ngĩenda mataro kuma rĩu nginya Tuesday ĩyo ĩngĩ tondũ he ũndũ mũndũ aigua atĩ ndangĩhota gũkirĩrĩria naigua nĩ ũramũhinyĩrĩria nĩ ũramũhatĩka tarĩu ũyũ ũraigua nginya ndangĩhota kũhoera mũthuri wake hihi ahota kwĩbanga na mahote gũka counseling nĩguo well mwĩroreri wa njata no nyende gũkwĩra atĩ hĩndĩ yothe no ũnyite na namba yakwa ya thimũ njĩtagwo Pastor Mathew namba yakwa nĩ 0720870404 0720870404 ngoragwo gũkũ taũni nyũmba ĩtagwo Interfina kanitha wĩtagwo Heart Ministries ona no ũke kũu nĩ ũkũngora na nĩgetha twaranĩrie mũno makĩria nĩgetha twagĩa na wohanĩri maũndũ nĩ mekwagĩra thengiũ mũno Pastor Mathew ona no nginya ũhoyo na akorwo kũhoya ndagĩka igĩrĩ tondũ he kĩũria kĩ haha kĩritũ mũno hi ann niĩ mũthuri wakwa angũthire nda ĩkiuma last year
haria na kuma hidio hara damu igite ngoro ngimweheria riu anjiraga ndimwohere ngare mufio na ngwataniro itu ningwenda uhoe nigetha andu aya ri ona mbere ya tuki mahete counseling ri makoro mudu akoro akigia thayu kahora kahora thank you reke tuhoe ngai mwene hinya wothe ni twagucokeria ngatho ni tondu wa wega waku na ningi ni tondu we ni wonanirie wohaniri wa mehia riria watuheire murugo Jesu Kristo akuwe mutharabaini na nigetha tuoherwo ithuĩ twarĩ na mehia maingĩ tũgĩtuĩka akuoherwo na agũkirĩrĩrio na nĩgetha tũgĩtuĩka andũ angĩ erũ eroreri arĩa maratwĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ aingĩ mena maũndũ makuĩte ngoro-inĩ maũndũ maritũ na mangĩ mamaremete ona kuohera andũ no nĩ ndakũhoya Ngai nĩ ũndũ wa hinya waku harĩa hothe marĩ ũrekererie hinya waku na ũhoti waku na nĩgetha ngoro ciao cigĩe na ũhũthũ wa kuohanĩra na nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere nĩkĩo nĩ ndakũhoya nĩ ũndũ wa moritũ ta macio tũraigua na mangĩ maingĩ ona marĩa andũ maragerera mwathani nĩ twakũhoya nĩ ũndũ weroreri aya othe maratwĩrorera ũmũthĩ ũmahe hinya na ũhoti wa kũhũthia ngoro ciao na ningĩ kũgĩa na wohanĩri na maririkane wega atĩrĩrĩ onawe nĩ wamoheire mwathani nĩkĩo nĩ twakũhoya reke hinya waku ũgĩe igũrũ rĩao na ningĩ wĩtĩkĩre kũmarathima na nĩ thengiũ mwathani nĩ ũndũ ona wa Njata TV nĩ ingĩgũthaitha ũkĩrĩrĩria kũmarathima ona nĩ ũndũ wa Ann nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda ta rĩrĩ rĩa kwaria kiugo gĩaku ĩtĩkĩra kũmũrathima na ũmaririkane othe arĩa me involved maũndũ-inĩ maya mothe nĩ twagũcokeria ngatho rĩu na hingo ciothe Amen. Thank you mwana mwiroreri. Tugicokereria kwamba kwamukira ndumiriri cia wonjeria. Tugicoka guthie thini wa ikereka ria mutukani wa DJ Rangers muthenya wa muthi ni turarekereria. Rwimbo rweru rwa mundu gwito Ben Githae Mundu aka Mpendwa rwitagwo Roho wa Kaini. Video ni ndiku na turamirekereria ria mbere thini wa session ya Njata TV utheri wa ruriri na ni thaici thaici. By the way, dakika ini no between now and that mugwanja tutikaritia dakika nini muno ta dakika 11. Koguo ndukae guthiura mitambo oikara mitambo-inĩ otũgĩetagĩrĩra gũthiĩ mwena wa mohoro nĩ ngatho njĩtagwo Ann wa Lawrence